mega na maundu mangi maingi. Mundu ti ungi ni Wanja Asali. Ndenda tukorwo tukikiaraniria nake ni tondu muthenya wa umuthi ni atanyite gukorwo akirekereria rwimbo na oho hakiri na ndereti gikorwo tugithie guku online ya aini gukorwo ringi matekuina nyimbo ciene na uria githakarite turona mwaka uyu ni atwite itua ria ku lose weight na agathie agakorwo consistent. Riu ndenda tumenye Wanja tena gwakoragwo na comment nyingi muno, sijui Wanja unakaa sijui nini, but at the end of the day you end up being the queen that you are. No urina no urika maundu maku kuhana atia bo tugeithie na nyanjiri cio nginya tugeithie muriega eroria Movies TV chuma moto kururia ni ndi mwega na Ngai no amenyereire ni mutikigeithike inyuothe. Mwaka mweru uragutwara atia? Mwaka mweru urandwara wega aya twiregaine tene aya mwaka mweru ni urandwara wega ona ni urona na no wakira ndakianjiriria na mwaka mweru na ku release nyimbo njeru. Mwaka uyu ni mwaka uria planete riu nie gukorwo ngi release nyimbo nyingi kwenda kwaga kuguithia ritwa tondu no akimenya wini uyu no urarituha urathi urituhite ukiagiraga Wow. Wanja tenere ndaigigira nginya ka video ini gaku gakora a lot of negative comments gukiringana na uria wakihanaga kana gukiringana na weight yaku ya tene. No mwaka uyu tukiona Wanja ni anjia guthakara weight yake ni anathie mi balance ite jane yo ikoretwe hana atia? Jane yo ndambiririe ni gukorwo atiriri ni ndagire na weight nene muno na ngire mukwanja ndathi stage ngaigua ni ndirahuma so ngiona nani ri ni ndirehumithia muno na ngakorwo ringi to ni performaga more than 3 hours kona ringi he handu ngoka nemererwo ni gukorwo ngiina more than 3 hours. Riu hau niho ndadecide ku lose weight na ndiacirege ni lose weight na ihenya uguo ndecirege no ga process ke kundwara kahinda karaihu but ni undu wa ni hako he haritu ku lose weight no Ngai ni andeithĩtie ngahota gutindikana na jane yo ni ndanigua ndu ingi atia ngandukarie ndugeke atia we wanjeriria jane yaku kana ringi mundu uragieka ni weight maybe a lady like you? Okay, kuma tene ni ndatwire nyendete ringi ku lose weight ngahuthira njira nyingi ngerwo nyua macani ukerwo agawe nyue mai agama mucere agawiki atia atirigetho lose weight ginya mai ma mucere agokerwo agawiki atia but hiyo yote ikunisaidia. So mimi nikaamua tu nitembe Petros Dermatology wao ndo wenye wako na nutritionist ndio walienda hapo na mena kiria clinic ta Afro River Nutrition Clinic na niyo madeithĩtie nginya haha. So nilienda huko nikaanza process hapo nikapimwa weight wakaona niko na weight mingi so kumania na hau ri noguo ndajirie matibabu makwa ma lose weight na by the way ndacokire after dauma kuu ri kuringana na ndajiririe na ori ndaruzire weight ya almost 5 kg na wiki imwe. So hau niho hatumire ngie na kwenda ku lose tondu I can't lose na wiki imwe so nikaona in some months nigukorwo dete kgs. Wow. Hindi no wina weight nene ri mundu ndagaga andu aria marugamaga nake na mundu wa mbere ngiuga ni nyoko wa Njeri tondu ona ni ndonaga ni ari ona comment iyo na micokia ri mwena ndegweterera we ukiocokerie mundu ucio ni ekwamba kumicokia na nginya riu thaici arona ni wanjitie ona ndanakorwo hakuhi na inyui na ngaigua ri so comfortable no rio hana actually ona akugiragia korwo nawe nginya ngiragia thie Ozempic ndamwira ni guthie Ozempic aca ni areganaga na ndeto yo muno but sasa mimi kulingana na mimi ilifanya nimwambie hata mimi mwenyewe nasikia sasa nachoka mimi mwenyewe ni ndiranoga ni ndiraigua ni ndirahuma sasa hapo ndio alitikia na in fact acokire kumetikira thutha mutherio na au na progress uria ndirathi na ndirathukirwo tondu anjirite ati ungithi ku uthukirwo ungithi ni igua guoya wa ungithi ku ugie complications waji kurwara but riu ri ona rigutiri undu ura happen ri akaniambia it's okay endelea na safari. Wow. Ni utigite kana ni unathi na mbere? Ni ndathi na mbere tondu thaa ici ndenda nyambe lose another 10 kgs nyone uria ngukorwo hana and you can na nginya skin yaku
we muthaka muno wambiriirie nginya skin care routine skin care routine ri sikoro no cia ona ku no thio gathondekwo ngothi ya skin gathondekwo skin although kuri some kiria huthagira cia kuma kwa Liz Clement kuria tao cia he kiria products heagwo ku cia guthaka cia ngothi na cia kwaga kurege uguo so kuna products natumianga zinatoka huko kwa Liz Clement. Wow. Yeah. Riu tukiherera mwiri tukiherera kireke tukewini-ini wanja before urekereirie rwimbo ruru hena ndereti ikoretwo igithie muno guku online ya aini marute nyimbo cia aria mekite cover nawe urari umwe waria maraugire nyimbo ciaku she drop mundu wikite cover wanja niki kiratumire wo ikinya riu ria kugiria mundu wina rwimbo rwaku aikare naruo tondu wa mbere ri aigere marekete nie cover ciakwa ri nguheana riu na ciakwa tu tondu nikio kiratumire njarie urathiaga ugakora mundu ekite mashup ri anjiririe na rwimbo rwaku aranjiriria akandika atiriri kanyoni wihithe mix ndanyita uguo we ugithi gwetha rwitwa kanyoni wihithe ri uramba kuona mix ino nduramba kuona kanyoni wihithe ya wanja uramba ugathi ukona atiriri kanyoni wihithe no ni mix ya nyimbo nyingi so mundu ucio arathi agetha na akanjia nyimbo na nyimbo ciaku aso agekira na ritwa riaku na ti rwimbo rumwe kana nyingi ona nyingi ni cianjiti kwehera tondu anjiri kweheria kuma last week uguo mundu wothe ugikora ati ni thiete na ngeheria ri ndeheretie tondu nie ni right yakwa na ni nyimbo ciakwa na ni nyimbo ciakwa na gutiri ona mundu wanjirire atiriri ona gutiri mundu wanahurira thimu akanja wanja nyine ndathi gwika cover tho ona uria wanjirite ri ni ndamukanirie tondu ndamwirire ati hati bata wa wike mix ngacoka ngweherithie so nie ri ndigwe kira tumajike gwe ndio struggle muno gwetha rwimbo una struggle sana unalala usiku mzima unataka kutafuta song poa then saa zile umelala tu hivyo umecompose song na nguvu zako zote ama unaenda cause sometimes we change music mimi kama mimi siwezi sema ati nyimbo zangu zote naandikanga mimi mwenyewe there are some songs nikiona nyimbo zangu zinaanza kufanana I call someone niko na hii message please write for me a song then rwimbo no wathi wari ha mundu wamuhe message wari ha mundu akwandikire another message ucoke ri mundu ucio oka we wira wake ni kuigira ndarenda kumenya thogora uria urihite ata uthiete ndamenya thogora uria uthiete unajua ku compose song urihaga mbia nyingi muno kwandikirwo rwimbo so nie ndikurara itari toro ngetha mundu ndimwire atiriri ndina message ino ri ndirenda we na composition yaku kana na melody yaku ri thondekera rwimbo ruru ndona riu iria nyandikite ciakwa ni kuhanana so una struggle hiyo yote alafu then mtu anakuja tu yeye kazi yake anaenda studio anaekelea ngoma na hujui ndoi thogora uria mundu arihite so nie ngiuga mundu eherie ri na ndigucokera ringi ona ungikorwo wi hau na ni urenda gwika cover ciakwa ndugeke please nie ndugacieke ndinauga mundu ndakaine stage we ina stage wenda kuhurukira stage but songs zangu wachana nazo ziko mashups yeah mundu urenda guthi gwika mashup eherie rwakwa aina icio iki kaundu kau ka andu gwika cover ni kaingihite muno na uraigira online ugakora ona ringi mundu ria arucokera wega gukira mwene rwimbo koguo ugakora ni arathukuma naruo gukira uria mwini the owner of the song we ringi ndumiriri kurainia cio ringi matendaga gutunga nyimbo ciao mendaga gutura mainaga ciene ungimera atia tondu ni yocokaga kuigwa ringi marauga ni mahinyiriirio matiraheo kamweke ga kwina wacenjirie mumbi tondu tha ici ri mundu wothe taru andu mona kwina mashapira ino ri mundu wothe arenda gutuika muini arakemenya ngani arakinire mashapa arahiti so hata mimi naweza ingilia uimbaji die goka ri ni ndiriaga tuwira twakwa twiri sasa kila mtu hata mwenye hajui kuimba na ingiriire uhoro wa mashap uthia ukarora mundu ni ina kama mashap athikiriria mundu ucio mukariwo niki giki nona hena aria makinaga wega yes na he urio ricokera urio renda no aigia aria mekite mashup aigi aria mekite kwanza thutha uyu ona wathikiriria nduraigwa nginya yani undu araina no aria mekite wega bado ke mundu aba wethe karwimbo gaku tondu reke ngwire ainia atene makio kuona makinegena ri
nĩ kuona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ eka mashup ciake mashup cia aini ayo othe mũndũ ũcio wĩ kũu nyũmba rĩ aga wĩra tondũ we etwo rĩ rĩngĩ arĩhie 50 kana 60 rĩ kũringana na wĩra rĩtwa rĩake rĩ etia mbia tuge etia 70 kana 60 rĩ ũyũ rĩ ndakũrĩhia goro tondũ we nĩ arendwo nĩ wĩra agũthiĩ etia ngiri ciake 10 bata we nĩ one mbia cia kũrĩa na nyĩmbo ti ciake gũthiĩ kũina ciene ona mwene kĩrabu akona atĩ agĩkorwo ngwĩta ũyũ na nĩ akũina nyĩmbo cia Wanja na ina cia ũyũ ũngĩ na ina cia ũyũ ũngĩ rĩ tikabangĩre 10 rĩrĩ atũinĩre handũ ha gũkĩrĩha 50 iria ũguo ũgekora atĩrĩrĩ mũini ũrĩa arĩkĩo kũu kuona akĩnegena tondũ we ndarona wĩra na aya maroka mũndũ aina kamashapu rĩ akehĩtĩria ngiri ciake 10 akona arĩha bandi ciake mũndũ 5 rĩ we nĩona gĩthari gĩa gwake nwanyita ũgakora andũ aya matirĩ reke mũndũ athĩre thithino yake mũndũ atunge rwĩmbo rwake waga andĩkia nyĩmbo nĩ aingĩ andĩkia nyĩmbo nĩ aingĩ thiĩ hau mũndũ agũtungĩre karwĩmbo tondũ na to kĩrabu ũngĩina tarĩu ta thaa ici tondũ kwĩrekeire season-inĩ ya campaign ũngĩtwo wĩ mũini na wainire mashup ũkĩhitire ũgũthiĩ kũina nyĩmbo irĩkũ ũkũina nyĩmbo irĩkũ nĩ wetwo ũngĩtwo road show cia kũgathĩrĩria mathabuni kana ũgathĩrĩria kĩrĩ ũgũthiĩ kũina irĩkũ ũgũthiĩ kũina mashup ciene rĩu mũndũ nĩ ekĩre kĩo mwena wake nĩ atunge rwĩmbo kana wethe andũ andĩkie nyĩmbo makwandĩkĩre rwĩmbo yes tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria hena ciana cireyumĩria cia aini arĩa mainaga tene na cirauga nyĩmbo cia mababa mao citige kũinwo we ũrĩ ũmwe maranyita ciana icio mbaru nĩngũmanyita ona manjĩtie tene nĩ harĩa mataraiguĩkĩte nĩ harĩa rĩu Kĩmani areyumĩririe aramateithia niĩ ndanakorwo na amwe magĩ complain no wakora rĩngĩ nĩ mathire nĩ metirwo kũina nao na rĩngĩ mũndũ andũ arĩa othe marathi kũina stage o mũndũ araina rwĩmbo rwa ithe ũkarigwo atĩ we agũthi kũina kĩ nwanyita niĩ ũguo ndanakorwo ho rĩngĩ ingĩ magĩ complain no njuge Kĩmani na kwaria gwake rĩ harĩ o handũ amateithĩtie tondũ ona no aretire ciana icio na aracirekondera nyĩmbo mũndũ rwĩmbo rũgima tondũ nĩ ngoretwo ho tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩte kũu rĩ nĩ mũndũ ndĩratwarĩte no mwana wa mũini ndĩratwarĩte ũrarekondagĩrwo rwĩmbo tũhũ wanyita so yani kũhĩtania atĩ aini na ciana icio gũtirĩ kũhĩtania aini na ciana ici andũ nĩ kwenda matarenda kũnoga andũ marenda kũrĩa thithino yene rĩu merwo ndũrĩ mũndũ kaigua mũndũ nĩ anegenire afu ingĩ nginya maranegena ingĩ ti aini mũndũ nĩ okire anegena ndara understand ugire kĩ mũndũ arauga ugire ndũkanaine stage ũngĩ akauga kĩ tondũ mũndũ nĩ arenda rĩtwo o kũu mũndũ arie you are one of the good ladies arĩa maraki do well mũini ona ndigwĩciria hena mũirĩtu ũngĩ ũgũkĩrĩte ngwĩciria thaa ici tũkĩroraga Wanja Asali ithuothe na kũrĩa airĩtu maroka na njĩra ĩyo ya nĩ agũthiĩ acokere rwĩmbo rwaku na hit rĩngĩ mũirĩtu gũkũra wĩini-inĩ ũyũ wa mũgithi ona agĩtungaga rwĩmbo rwake nĩ ũkuona hihi atahakoragwo harĩ hahũthũ mũirĩtu gũtunga rwĩmbo na gũkora atĩ nĩ erũgamia industry-inĩ yanyu ũkũringana kana wĩ mũini kana nĩ wetĩtwo wĩini-inĩ tondũ ndũgĩkorwo wĩtĩtwo wĩini-inĩ na ndũngĩhota kũgweta sentence igĩrĩ ũngĩtunga rwĩmbo na menya nĩ ũkũhota kwandĩka sentence igĩrĩ ũgakĩra mũndũ ta njethera raini ĩngĩ haha ndũgĩkorwo toĩ gũtunga ona ndĩga verse kamwe na chorus tondũ mũini nĩ mũini gũkũ kũngĩraga andũ magũteithĩrĩrie no ũgĩkorwo wĩ mũini rĩ na no ũkorirwo ũtarĩ mũini ona ũkiuga ũhoro wa airĩtu no ũkorirwo nĩ kwĩringĩrĩria ũreringĩrĩria wĩini-inĩ ndakũrĩa kĩũria kĩu nĩ rĩrĩ tondũ nĩ ndĩrona ta wĩna studio Wanja ndaigire cukuru na studio hamwe ciĩ harĩa Gĩthũrai 44 ndeithie mũini ũrĩa ũrenda kũina na niĩ mũndũ ũrenda kũgaidwo nĩ ngaidaga mũndũ wĩini-inĩ mũndũ ũrenda gũtrainwo vocals nĩ trainaga vocals kũu na nĩ tũkoragwo na arimũ angĩ kũu bado matrainaga vocals ũguo na ngĩkora itarĩ kuo kũrĩ na arimũ nyandĩkĩte kũu matrainaga vocals na nĩ tũrĩ na arimũ a guitar nĩ tũrĩ na arimũ a ndarama nĩ tũrĩ na arimũ a keyboard na nĩ tũrenda kũmĩnenehia nĩgetha ĩtuĩke nginya DJ school tũgũkorwo na DJ school violin yani kĩndũ gĩothe kĩa instrument yothe ya music no nginya tugakorwo nayo ũguo mũndũ wothe ũngĩenda gũthomera but for now indo iria twĩnacio nĩ atĩ tũrathomithia keyboard tugathomithia ndarama tugathomithia vocals tugathomithia guitar ivo iyo noyo iho arafu rĩu by
next week studio itu ni gukorwo ikiwork riu studio ya recording riu mundu renda gukorwo akienda ku record rwimbo no ukinye hau na nyingi tu maundu tutangika uguo nawe muini no wini ni ukaga na hokaga aini angi uguo no nginya ukorwo andu mokaga mokite no nginya wibange tene ni tene. Congratulations. Studio turamita atia? Soundscape Academy Githurai gia 44 hari uguo kurigaria na kanitha wa Abundant Cathedral kana thutha wa Kinyumba. Yes. Wow, tuhe namba ya thimu rege mundu ngenda gukinyira. Mundu ngenda kuginyira skuru ni 0758004444. 0758004444. Wow. Wahura namba iyo ni ugutukinyira imwe kwa imwe. Karibuni sana. Ginya thukuru-ini wa Soundscape Academy. Uke urute rwimbo rwaku uke wine uke uthondekerwo mugambo. Uke go train vocals. Ni no ni train ni ndioka oni train koina. Oka. Tukirekereria. Ni ndona ni renda kurekereria rwimbo muthenya wa mutheka ni rumire. Rwimbo ni rumire rwetwo imera itihana-ine. Ni rumire o thaa 8 na nurathio wega. Tondu rurarereria uhoro wa muturiro wa kila mundu. Yes, tati gutitukaga uria gukiire. Yes. Tuhutiria hanini ko ni rumire. Ndukana nyararira thina ni amuthina ni umagwo utitukaga uria gukiire thina ni mururumo tatura ndukajethe haria ndirarira maundu ni macenjagia na imera itihananaga kia mwere tikio kia njahi na imera itihananaga kia mwere tikio kia njahi. Queen herself. Waja niki guturagia wini-ini ndanona mundu mwana biashara akauga we ni discipline ungi ni kwinyihia we ungiwe nikio nginya umuthi uyu Wanja Asali is still fresh na no araruta nyimbo. Still the discipline too. In terms of kwaga gukorwo wi maundu-ini mangi maraha nyingi ikirite nie ri ngoragwo raha-ini cia gukena cia njohi tu yona ikeno iria cia njohi ugakena ugakenereruka no ti he ikeno ingi utangingora. Yes, gukiria he ikeno utangingora ngikiriria. Music inataka tu discipline. Just that. Discipline. Ona muinyi uria urengi mweru urenda gukana ni arenda kuneneha ni arenda ugatuika Wanja Asali wa rucio ni kiagiriro gukorwo nakio no discipline na kwaga gukua ngoro tondu industry ya music nayo ti huthu tondu guku ni ukwanangwo ni andu na andu ni andu no nginya muikare mukiranganaga mugokaniriria tondu ungikua ngoro no kuri mundu endaga gugukinya nigetha ukue ngoro na no riu ungikorwo wokana ni uramenya ni ugukua ngoro rugakuhiririe music. Wow. Industry ya music ni hiyo. He hindi urare na kiria cia one term na two term. Wajagania tiganite na siasa thutha uyu. Ndikuonete riu ha. Nditiganite na siasa ni haria riu nuone nie ndire politicians. Nyenda kwamba guikara uguo ngahorera. No ti atene ndiganite nie nditiganite na siasa no riu no haria ringi wona gukona wacha kwanza tu cool down tombe turute nyimbo tondu twa focus muno na siasa ri mundu ni egutera ini no ni tugucokereria ni ngwicira tukurekeria hau mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi ngoranagiria na Wanja Asali na ni wagikorwo kiigwa maundu maingi kana ciuria nyingi iria mugikorwo mukiuri guku online especially jani yake ya ku lose weight na oho ndereti ikoretwo igithii guku nenda-ini na Wanja wina kaundu ugetikagira ngagwetha nigetha ugacokeria mafans aku lazima wajita ngoka ena kaundu gake kuongerera kana tuge horo take uguo no tuge horo twiria njire mafans othe ni ndimendete. Yes, na moro na muririkane ku watch rwimbo ru rweru na aria marenda guthoma moke kuria Soundscape. Yes, Githurai 44. Wow. Ona muthenya cio urauga ni uramenenehia ndamenenehia ndamenenehia ndigakimwita ni tumihingure riu wow ni tugakorwo tugiuka tukurekeria hau mwiroreri wakwa guku ni kwa Kururia TV na Mombis TV ni njitagwo Mombi Wachira na nginya hindi wengi bye bye. Hi reke tuciuhe ithuĩ he karibu ni yanguke kangituika ona nguroraga guku thi aigua njiriga kugwa tene. Unajua ya Kimbo inaendanga inajichukua nini? Juu.
Sasa hii nikaona imeni